Ona thengia waya gukorwo mari arwaru mithemba itiganite ya murimu wa cancer umuthi matinaririkana mathina mao amu manyitanire gukunguira uhotani wa umwe wao uria makoretwo thabari-ini imwe ya urigiti wa cancer. Gikeno kiao kiumanite na murutwo Danson Faragu kwigwatira grade ya A thiini wa maumirira ma kigeranio gia KCSE maria manirirwo kiumia kihituku. Faragu arari murutwo thukuru-ini wa Farisho kaunti-ini ya Kirinyaga na thutha wake kugumirwo ni ndwari ya cancer agicungiririo kurugamia mathomo ihinda-ini ria mwaka umwe na hindi ya kigeranio ya kinya agicungiririo gwikira kigeranio thibitariini uyu wa PGH kaunti-ini ya Nyeri. Ndakoragwo ngiukira tene muno thaa kenda cia utuku ni ndokiraga na ningi ngaka mathaa thita cia utuku nikio hote catch up na students aria angi nikio kiroto giakwa gitigatuike gia kuhorokera. Ni thabari atariirie ndikoretwo iri huthu amu kaingi arabataraga kuhuruka na makiria riria auma urigiti wa chemotherapy no agacagura guthoma niguo akinyanirie kiroto giake. Mathina nyingi ma mwiri baria marehagwo ni ndawa icio cia kimo kugia maronda kanua-ini kunogerera mathina ta macio ndatindaga muno gitanda-ini ndagiririka muno ari no turo mbere ya ritwa riu cancer o uguo Danson aheirwo diagnosis yo akimetikira guthie through treatment. Faragu ari na gikeno atariirie ni ekuhota gukinyaniria kiroto giake gia guthomera mathomo ma urigitani wa cancer akiuga ari na mwihoko munene undu uyu ni ugukinyanira. Wendi wakwa ni gutuika ndagitari wa kurigita arwaru wa cancer nikio demonie oituo mwisho. Ndonira kirora laptop ini akona mwaka umwe ni 635,000 per year. Yada kwa kigira university apasu medicine. Maya magithiaga na mbere arutwo na arutani thukuru-ini wa arutwo aria mari na wathe wa kuona wathika ni makunguire maumirira mega ma Levi Kabasa uria uregwatire grade ya A kigeranio-ini gia KCSE. I promised myself that I must score an A plane. I want to pursue law. I want to pursue law, the university. My dream university is Nairobi University. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.